Maria tukuhariririe Inooro hwaini. Origi President Ruto kurutira mukana shema migoda ya muigi. Ojuria thoko-ini ya nyama ya Bama gutetia magoti meru maria magathikitwo ni thirikari ya Nairobi. The first agenda business will be to denominate Sabina Chege na Kanini Kega. Jeremiah Kioni na David Murathe gutongoria mucemanio wa kamiti ya wathani wa Jubilee. An Adhiambo gwitikirania uragire Eric Maigo riri igoti rinyitite Natalie Kinuthia na mahitia makuraga Ivy wa Geshi. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitania na ithui hwaini wa umuthi tugigutariria uria bururi watinda ukigariura umuthi kuri tariki 26 mweri wa 10 mwaka ni wa 2023 gikunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini ni njitagwo Kate Muthoni na ni muthenya wa mwanya kuri ceceni ya Inooro TV tukihingia miaka 8 ya utungata mukaru kuriwe mwiroreri witu na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo utwarithanĩtie na ithuĩ thabarĩ iyo yothe ya miaka 8 mwana wa miaka 8 ngwiciria kirathi kia 1 kana 2 uguo ni mwana urakianjia kumenya maundu na ithuĩ tukoretwo twina thabarĩ iyo yothe utunyitite guoko uguo twina ngatho cia mwanya mumemerekia witu na njira ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina riu tuingire mohoro-ini. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini wa umuthi riri thirikari ihotorete kwiyukia migunda iria iri moko-ini ma muingi na andu kiumbe mugaro na watho. President William Ruto arauga aria mahutitwo ni mashira maya magwikirwo mathabu ma thogora wa migunda yo niguo mamigure no uria ukuremererwo ethe njira cia kwehera. President ni akumithitie ungumania thogora-ini ya migunda ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria. Hindi ya kurugoria ngari iria cirehuthikaga wabici-ini cia githomo, President William Ruto ari ceceni-ini ya guthomithia arutani a ciana iria ciri na wathe KISE ni akumithitie ciiko cia ungumania thogora-ini ya migunda iria cirehete itu ria kieha thutha wa andu kuhamurithio cikaro-ini ciao. We have challenges of land all over the country and we are trying to align. We're trying what we want, what we must get rid of in the whole of this is impunity. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. You know, we all must play by the rules. We are all equal before the law. The people who, using impunity, want to bring fake titles, seek entitlement to what is not theirs, that's not acceptable. President arauga kuri andu megwatire gicunje kia mugunda wa ceceni ino ya KISE kuria kufatie gwakwo kiganda gia guthondeka indo iria ciana ire na wathe cifataraga niguo kugacirithia githomo na mikarire yao. So for the land that is in this institution, I am told some people have built flats around here on land that does not belong to them. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda labda twende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutaongezea ile milioni 500 nimesema tutatoa kutoka budget namna hiyo. So watu yako bwana Karauri waambie sisi hatuna problem. Tutawafanyia evaluation, watuletee pesa, waendelee na maisha yao. Ama kama sivyo mambo tu ni yale. Ona gukiri oguo President arauga mbere ndaya aria megwatire mugunda ucio hamwe na migunda ingi kundu gutiganite ni makuheo kanya ga kuga kana ni makuhota kurihira migunda iria makite kuringana na thogora wa riu. Even on the subject that was raised by Sakaja, the county government, the national government should facilitate a process of settlement in a way that is acceptable to the owners of the land and those who are occupying. If they are willing to pay, we should go that direction so that we can create more harmony and be able to take this forward.
President augite o thutha wa kigiriko na maithori kuoneka kuria aikari hamwe na ahuri biashara mateira mamirioni ma besha cikaro ciao cia momoro mugundaini wa kambuni ya thimiti ya Portland mwena wa Mavoko. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo ni ribotio na tugithie na mbere mwaho wa kiama kia Jubilee uria utongoragio ni David Murathe na Jeremiah Kioni wathite munini wa muhiuria wa mucarisha bunge-ini ya bururi Mark Mwenje ambiririe mutaratara wa kuruturura kamiti-ini cia bunge abunge a kiama kiu aria mathamirie wihokeku wao kuri thirikari. Marekania na mutaratara uyu atongoria a mwaho uyu manyitirire ati makuhundukira Wanjiru wa Chege kanini kega na mundu o wothe uthukirwo giturwa kiama-ini giki no ni araina rwimbo rwa ukumio wa thirikari. Riboti ino makiria iri na Waweru wa Nyambura. Itua ria igoti nene mweri-ini wa mugwanja riria riakindirire mwaho wa David Murathe na Jeremiah Kioni ta atongoria a kiama kia Jubilee nirio rihete atongoria ya ucamba wa gutongoria mucemanio wa kamiti ya wathani kiama-ini kiroko kia muthenya wa aramithi kwarira mitaratara ya uria gigukurio. Do not pretend to act on behalf of Jubilee. You will be impersonating another person, or you'll be even acting outside the provisions of our constitution. Sahi, I am the acting chairman of this party. Because chairman amepewa kazi na Ruto. Na kwa dinti ya kupewa hiyo kazi, amesisi kuwa official ya nini? Ya chama. Na mnafikiria Ruto ni mjinga? Akiwapatia kazi si alijua? Si alijua hiyo sheria? Hawa anawamaliza. Mwaho wa Kioni ugite ati aria makoretwo making'ethanira nao aingi ao ni marikitie kwamurwo bodi-ini itiganite thirikari-ini na kuringana na watho matiagirire kunyitirira iturwa o ciothe ciama-ini cia uteti na gukiri uguo matire handu mathabu-ini ma utongoria wa kiama giki ngoro-ini cia amemba kana watho-ini. They had been promised whatever they were promised on account of managing to wind up Jubilee. But again, to say thank you to all members kwa sababu chama si ya wale walichaguliwa. Chama ni ya wanachama na wanachama are all over the country. Mucemanio-ini uyu kamiti ya wathani yathite uria urakindirirwo ta munini wa muhiuria wa mucarisha mwena-ini wa aria nini bunge-ini ya bururi Mark Mwenje ambiririe mubango wa kuruturura kamiti-ini cia bunge andu aria othe mamurirwo ni kwigiritithania na kiama kia Jubilee na riu marainira thirikari rwimbo rwa ukumio. Makiria ma abunge 19 a kiama giki ni marikitie guthamiria wihokeku wao kuri thirikari. The first agenda business will be to denominate Sabina Chege na Kanini Kega. Hata Kanini hiyo yala alitumwa na Jubilee. You had to come from the party to go to be voted for by the, and you go to represent the interests of your coalition side. The issue of fidelity to political parties is part of what is undergoing is part of what is the agenda of the National Dialogue Committee and SG. I think it is important that some of these matters, as you sit in the committee because you represent us, you bring up these issues. Kioni na Murathe ni mokirire speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni gutua ati mubunge wa kwamurwa Wanjiru wa Chege ni muhiuria wa mucarisha wa abunge kiama kia Jubilee. Murathe akiuga ati guku ni kuingirira uramati wa kiama gia uteti tondu giturwa giki kiraikarirwo ni mubunge wa Naikuru taoni mwena wa ithwiro Samuel Arama na tondu ni arikitie gukira na mwena wa thirikari kiama kiagirire gwetha mundu ungi gitegwathiririo uria kigutabania wa murani uyu. Kiama giki kiugite ati kwa ihinda riria kiraramatagwo ni Kanini Kega na Wanjiru wa Chege makiria ma ciringi mirioni 90 ni ciahuthirirwo uria gutagiriire na honge cia uthuthuria na kurua na ungumania ciranyitwo geni cihitane na aria maugumirie utonga wa kiama giki ona gutuika mwaho wa Kanini Kega ni ukanite thitango cia uhuthiri moru wa besha cia kiama kia Jubilee. We will have another follow-up meeting next week Tuesday, so that any person mwenye anaweza sema hakuelewa
atakuwa na hiyo nafasi. Thutha wa ihũmuka rĩrĩa mwaho wa David Murathe na Jeremiah Kioni wamũkĩrĩte kuma igoti-inĩ ũramati-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee, atongoria aya maroiga atĩ marĩirwo kĩharo gĩa kwambĩrĩria gũtheremia mĩri ya kĩama gĩkĩ nĩguo ĩrũme gũkĩra nginya ũrĩa yarĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2017 na 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mihango ya wonjoria thoko-inĩ ya nyama ya Bama kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ thararire thutha wa wonjoria thoko-inĩ ĩyo kũrũrũngana makĩregana na kuongereka kwa marĩhi ma cess thoko-inĩ ĩyo. Mũndũ ũmwe nĩ agurarire mũrũrũngano-inĩ wa onjoria a nyama rĩrĩa mekũgirĩtio nĩ maabitha a borithi gũtwara mateta mao. Nĩ nguraro ciothe iria itũngĩtio mwonjoria ũmwe wa thoko ya nyama ya Bama County ya Nairobi. Hiyo matibabu ya daktari ndio itathibitisha ushahidi. Thutha wa nditimũrano ũhiũ gatagatĩ ka onjoria gũkũ na maabitha a borithi arĩa mathararĩtie mũcemanio. Ũrĩa ũtabanĩtio nĩ magana ma onjoria a thoko ya Bama thutha wa kũigamĩra thĩ na kũrũgamia mĩhang'o o yothe ya wendia kana ũthĩnji wa nyama thoko-inĩ ĩno, makĩregana na kuongererwo gwa cess ya nyama ya ng'ombe, mbũri na ngũrwe. Andũ a Bama nĩ tũkũiguithanĩria atĩ watho ũyũ nĩ ũratũhinyĩrĩria. Nĩ tũkũiguithanĩria atĩ watho ũyũ tũtikũũtungatĩra. Nyoniai na moko manyu. Kuna finance bill wamepitisha bila sisi kujua. Na wakati tumeenda kuwauliza walituambia hii kitu ilipitishwa lakini walita public participation. Nataka kuuliza hapa, ni nani alijua kuna public participation ya Bama? Kunae? Maugĩte mũthĩ wa kana kĩroko makorete ibandĩko mĩrango-inĩ ya thoko ĩno ikionania mathogora meru ma cess iria irĩhagĩrwo ng'ombe, mbũri na ngũrwe na indo itiganĩte iria ciumaga mahiũ-inĩ mau marĩkia gũthĩnjwo. Mũtu no ũrarĩhio, magũrũ no mararĩhio, o ng'ombe ĩyo ĩmwe. Kando nyama no ĩrarĩhio 300. Ici ingĩ indo ici cingĩ cia ndamitwe na ndũĩ bado no irarĩhio kando. Igoti rĩa ng'ombe nĩ rĩthiĩte igũrũ mũno tondũ tũrarĩhagio ng'ombe ĩmwe ciringi 150. Na rĩu ng'ombe ĩyo yakinya harĩa nja ĩrarĩhio 300. Matumbo makongererwo ciringi 70. Mũtwe naguo ũkongererwo ciringi 20. Na magũrũ 12 makarĩhio ciringi 20. Ng'ombe yothe twamĩtara na ngothi ciringi 50. Ng'ombe yothe ĩroka ciringi 450. Morĩtie thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ makĩrwo makeni matiracokereria thũgũrĩ-inĩ ĩno o nginyagia kĩhonia kĩoneke, na ta mũthĩ wa kana gũtirĩ thũgũrĩ o yothe tabanĩtio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nyihu wa nyama mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Nairobi. Twakora gũtirĩ na nyama, bei ĩrĩ igũrũ na customer iria tũheaga o mũthenya rĩ magũra na bei ya thĩ. Woka wera customer bei ya nyama ũkona nĩ atiga. Due to shortage of meat, wengi wajafungua hoteli zao, alafu kazi pia leo iko chini sana. Tungeomba management ya soko na kanjo waelewane ndio at least nyama ingie kuanzia kesho. Ona rũciũ no kamaga gũtũthikĩrĩria tũtigũthĩnja nĩgetha mbeca icio marakĩrogota rĩ ona mathĩnje matwara igoti rĩa kũrĩa. Watho ũyũ waga gũcenjia maugĩte matirĩ na wĩki tiga gũtambĩria Mũkenya thogora wa igũrũ wa nyama kĩrĩgĩrĩrwo kwambatĩra thogora mbucĩrĩ-inĩ kuma ciringi 600 o kiro o nginyagia gatagatĩ ga ciringi 700 na 800. Ĩno nĩ ĩmwe ya nduka iria ikoragwo ikĩendia nyama kwa ũingĩ, na tatha ici maraiga atĩ kũngĩihũire andũ makĩruta nyama no kũringana na rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩhinga makĩũria hihi thirikari yaga kũingĩrĩra rĩ mũgomo ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Bama County ya Nairobi, Sagwo Jenga Waboi.
Thegio Jenga nĩ riboti yo na tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ũteti wa kũrĩa kaunti ya Meru. Ndereti ya kũhagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza rĩu yerekeire mbunge-inĩ ya Senate thutha wa kũhetũkio na mũigana wa MCA ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. MCA 59 gatagatĩ ka 69 nĩo marahetũkirie ndereti ĩno. Amwe atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ meranĩire kũrũgama na gavana Kawĩra Mwangaza ũrĩa wathurirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ndarĩ ngwatanĩro-inĩ o yothe ya kĩũteti. Gĩkundi kĩa ambunge a kaunti ya Meru morĩtie ateti na atongoria angĩ thirikari-inĩ matikaingĩre kũhagũrwo kwa gavana Mwangaza na matige mbunge ya Senate ĩrute wĩra wayo. Mwangi wa Maina nĩwe na riboti ĩno. The governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Thutha wa MCA othe 59 arĩa mararĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Meru kũiguithanĩria na ndereti ya kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza, atongoria ngathĩ itiganĩte nĩ mambĩrĩirie gũikia mĩhũa thutha wa gavana Mwangaza kũhagũrwo thabarĩ ya kerĩ, na rĩu itua rĩa mũthia kana nĩ ekũinũka kana aca rĩrĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate. Minister wa utungata kũrĩ mũingĩ Moses Kuria nĩ ũmwe gatagatĩ ka atongoria arĩa meyumĩrĩtie kũrũgama na gavana Kawĩra Mwangaza. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwake rwa X, Kuria augĩte kũhagũrwo kwa gavana Mwangaza nĩ njama ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kuria akiuga mũtongoria ũcio areĩra njĩra ya mũmwe ya gũtuĩka mũthamaki wa kĩrĩma nĩ kũgũithia atongoria arĩa angĩ handũ ha gwethera kĩhonia mathĩna marĩa andũ maragerera na marate mwĩhoko o gwakĩa. Mĩario ya Moses Kuria nĩ werarakĩte gĩkundi kĩa mbunge kuma Meru arĩa maumũrũkĩte kũmũkũmithia makiuga nĩ araingĩrĩra ũteti wa Meru na marenda atigithio wĩra o rĩo. Rais wa Jamhuri ya Kenya mpendwa Dr. William Samoei Ruto kumwasisha kasi huyu cabinet secretary kwa sababu ameshindwa kabisa kutuliza. He has failed the integrity test. Ama wewe mwenyewe unajua kile ambacho kimemwangamiza gavana wa Meru ni mdomo wake yeye mwenyewe, na pia wewe unajijua kile ambacho kinakukula ni mdomo wako. Wewe ni nani simame Kawĩra Mwangaza? Kawĩra Mwangaza makataliwa na Wameru waliomchagua. Kawĩra Mwangaza makataliwa na MCAs waliomchagua. Wasaizi ile vita iko vile chairman amesema ni katikati ya senators na MCAs na koti. Na kama uko na kura senator, ingia ndani pale upige kura. Abugi ya marenda Minister Kuria auburania mũtongoria ũyũ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no ũrĩa arekwĩra nĩwe ubĩkĩire gavana Mwangaza kĩihũ. If you are not a coward, come out and say so and so is the one who want to be the kingpin. If not, you are a coward. Who are you to say that you are not respecting what was agreed by the MCAs? Nake gavana wa Kirinyaga ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ oigĩte nĩ ararũgama na gavana Kawĩra Mwangaza akĩmwĩra no tu no nduma ya ihinda inini ĩrĩa ĩcingimanaga gũgĩkĩa. Gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka endithĩirie Kawĩra ũhotani akĩmwĩra kũrũgama nake rĩrĩa aragerera ihinda iritũ. Speaker wa bunge ya Meru Ayub Bundi arĩ na thikũ 2 cia kũmenyithia Speaker wa bunge ya Senate Emerson Kingi ciĩgiĩ itua rĩa kũhagũra gavana Mwangaza. Speaker Kingi agĩrĩirwo nĩ gũthagania cikaro cia bunge thĩinĩ wa thikũ 7 gũtamania thitango iria iraiguanĩirwo kũhamũrithia gavana Mwangaza. Bunge ya Senate gũcoka itua kana thitango cia Mwangaza igũthikĩrĩrio nĩ bunge yothe kana kamĩtĩ ya mwanya ya maseneta 11 arĩa magĩrĩirwo gũthikĩrĩria thitango thĩinĩ wa thikũ 10 na gũkinya rivoti yao bunge-inĩ. Hapa Meru County speed yetu ya maendeleo ni 500 kilometers per hour na tunasema ni kaende kabati. Bunge ya Senate no iguanĩre na itua rĩa bunge ya Meru rĩa kũmũhagũra kana ĩteanĩrie thitango iria temanĩirio ta ũrĩa yamũhatũrire thutha wa kũhagũrwo rita rĩa mbere mĩeri 10 mĩhĩtũku. Gavana Kawĩra Mwangaza ndarĩ araumũkania kuma hagũrwo na egũthiĩ na mbere na wĩra wake nginya rĩrĩa bunge ya Senate ĩgaikia kura kũheana itua rĩa mũthia. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo, na hau mwĩroreri nĩ tũkwamba kũhũmũkĩra o hanini tu, ndũgathiĩ haraya. Tũracokereria tũrĩ na mangĩ.
did you participate na Jipange? Nilidial *487*3#. Alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Ido, unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editoria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi niramenyithia muingi wa kaunti ya Kiambu ati aria matarihite marihi ma tiri nimehereirio gicunje kiigana kwa igana kia njoherera iria ciumanite na kwaga kuriha marihi macio. Niguo kenerere wive eno ene migunda no nginya marikie kuriha marihi mao ma tiri ihinda-ini ria wive eno. Ni undu wa marihi cerera wabici cia sub county, ningi no urihe imwe kwa imwe kugerera bengi ona kana M-Pesa. Wina broti ena title deed na nduri na mbeca cia gwaka horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara na cia gukombora tukarihanagia thutha. Twakaga apartments, bungalows, maisonette na nyumba ciothe cia gukomborithia. Kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house. Ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0740 181818. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member. Gatha cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Tumurike cia magoti uria gwatinda umuthi. Anne Adhiambo ni agegetie igoti thutha wa gwitikira mbere ya mucirithania Kanyike Mondo ati niwe woragire afitha uria kana uria wari afitha munene wa kigina wa thibitari wa Nairobi Eric Maigo. Kongena ku igoti-ini ria Eldoret, igoti ria Eldoret nirinyitite Naftali Kenothia na mahitia makuraga murutwo wa university niwe Ivy Wageshi na riu agatwirwo tariki 22 mweri-ini ukite wa 11. Ripoti ino na iria ingi ciatinda ikihanika magoti-ini irarehwo ni Wangari Maria wa Muigana. Igoti-ini rinene ni kuo mwikuirwo Anne Adhiambo arugamite bao-ini gwitika thitango ciegie kuragwo kwa muruti wira wa thibitari wa Nairobi Eric Maigo. Adhiambo atigite igoti rigegete thutha wake gwitikira niwe woragire Maigo ona thutha wa mucirithania Kanyike Mondo kumucokerithia maita matatu. Adhiambo athiete na mbere na gwitikira niwe wagerire ngero iyo. Mucirithania Kimondo oritie mwikuirwo ambe aranirie na mawakiri ake mbere ya cokete igoti-ini ria kibira kuria karugama mbere ya mucirithania Diana Mochache tariki 8 mweri ukite wa 11. Nario igoti ria Eldoret niririkitie kunyita Naftali Kenothia na mahitia makuraga Ivy Wageshi murutwo wa university ya Moi.
Mũcirithania Reuben Githinji augĩte kũrĩ na wĩira wa kũigana kuonania Kinuthia nĩwe wagerire ngero ĩno mĩaka 4 mĩhĩtũku. Augĩte itua rĩgakinyanĩrio tarĩki 22 mweri-inĩ ũkĩte wa 11. Nao ekwĩrwo atatũ njũragano-inĩ ya atumia erĩ ahũri biacara kaunti-inĩ ya Narok nĩ makanĩte thitango ici, kũrĩa mũcirithania Grace Nzioka wa igoti rĩa Naivasha athanĩte mathiĩ na mbere na gũikara rumande, na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 29 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2024. Mwangaza Reba arĩa nĩ ekwĩrwo akũraga Jubilee wa Mlongo Jennifer Mwende nĩ makanĩte thitango ĩno mbere ya mũcirithania Margaret Muigai igoti-inĩ rĩa Machakos. And on 14th we shall have the investigation officer to be cross-examined on the affidavit opposing bail and bond. Erĩ aya megũthiĩ na mbere na gũikara rumande, na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 14 mweri ũkĩte wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Maria nĩ riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgitĩri. Nĩ kũrĩ na wagagu matũũra-inĩ ma Nolkerel na Rolmorog thutha wa aici a mahiũ kũraga andũ atatũ na njĩra ya kũmaratha rithathi, na thutha ũcio marethara na mahiũ matanyihĩire 150. Aikari a matũũra maya marateta makiuga thirikari nĩ iremetwo nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũhĩtana na kũhukia ekinaĩ aya arĩa kinyagia rĩu no maramagagia. Wambui wa Macharia rĩ na riboti ĩno makĩria. Thibitarĩ-inĩ nene ya Samburu andũ atandatũ nĩo matwarĩtwo kuo kũrigitwo nguraro cia rithathi thutha wa tharĩkĩra ya aici a mahiũ mũthenya wa ira. Aici aya mahiũ maratharĩkĩire matũũra ma Nolkerera na Lolmolog na maratiga moraga andũ erĩ na njĩra ya kũmahũra rithathi, na thutha ũcio marethara na mahiũ matanyihĩire 150. Wakaji wa huku. Sasa jana ilikuwa hatuna ng'ombe. Sasa jana wapokozi alikuja na akafamia warani, akaua wengine. Sasa akaiba ng'ombe karibu 150. Kwa sababu sasa jana yenye alirudi kutoka huko msituni ni ng'ombe chache ndio alibaki, sio. Kwa hivyo ni ng'ombe mingi ndio alienda. Juu hata hatujapata idadi. Aikari a matũũra maya marakaya nĩ thirikari kwaga kũmarũmbũiya na kũiga ũgitĩri, kũrĩa marauga nĩ manogetio nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ aya no matirĩ na wĩki. Mtu ako na ng'ombe, ile ng'ombe kidogo tulikuwa nayo imeenda yote. Sasa hapa ni umaskini. Unaona kwamba elino imekuja, watu wetu hawana chakula, watu wetu hawajalima, tunaumia mpaka lini? Kwa hivyo tunataka ikuifikie president ya kwamba tumesema enough is enough. Na president focus hapa. Ukuje uangalie nini hapa inaendelea hapa. Kweli tumeleta wanajeshi, lakini ile kitu tunaona ni kweli sisi tunaumia. Sasa hatuna mali, hatuna watoto, hatuna mahali ya kukaa. Tumeacha manyumba yetu, tunakimbia tu. Kama ile hakuna mtu, hakuna mahali ya kuishi. Na tumeshindwa na hiyo tabia. Tumeshindwa. Tharĩkĩra ĩno ĩtabanĩtio rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri ciambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari na ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo arĩa magũkorwo magĩthiĩ gwĩka igeranio ici. Walimu waliambia watoto watoroke kwa shule karibu saa 5, wakaambiwa waende nyumbani. Pura pia ni maeneo ambayo kila siku kuna vita huko, na ile kitu nahofia sana ni mambo ya mtihani. Kuanzia hii Ijumaa watoto wanafanya rehearsal. I'm not guaranteed na safety ya watoto, na sijui kama hiyo mtihani itafanyika kwa sababu sijui hata kuanzia leo sijui kama watoto wameenda shule. Security hatuna, tuko na watoto ambao wanafanya mtihani. Sasa ninaposimama hapa, kile ningeomba serikali mtusaidie, mtupatie security kwa sababu ya watoto wetu wanafanya mtihani hapa Lorian, hapa Lolmolok, hatuna security kwa sababu tumekuja kufahamiwa hapa. Atongoria wodi itiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu maroria rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ rwethe kĩhonia kĩa naihenya kĩgiĩ ũici wa mahiũ, kuona ikari matigĩtwo na hathara nene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Thangi wa bui na riu tumurike uhoro wa wiyandikithia wa andu. Atongoria a dini bururi-ini nimeranire kunyitanira na thirikari itemi-ini ria gũthomithia a Kenya uhoro wigie ibandi cia kiriu. Atongoria maritie hindi ya gĩikaro kĩa hamwe na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thamani Julius Bitok uria ugĩte ni akenereire na meharĩria maria makinyĩtio ma kũrugũria ibandi cia maisha namba, akĩrĩra a Kenya atĩ uhoro wao wothe uria thirikari yũnganĩtie no kũgitĩrwo. I'm happy to report to the country that we have had 698 public participation forums across the country, supported by our national government administration officers. We have had forums in all the 378 sub-counties across the country. We want to wish the stakeholders all the best, and we shall offer our support as required. And we know, as a church, as religious institutions, together, joining our hearts together, we will be able to roll out. The moment the digital ID has been rolled out and the Maisha card, the issue of impersonification, where your ID is used by another party, will be a gone case. Utongoria wa kiama kia Jubilee hamwe na arata a kiama kiu ni makũngũire miaka 62 ya gũciarwo gwa president wa kana Uhuru Kenyatta. Ona gũtuĩka ndanekinyia we mwene gũkũngũĩra gũciarwo gwake, ni acokeirie mũingĩ na utongoria wa kiama kiu ngatho kũhetũkĩra thimũ. Waoficini cia kiama kia Jubilee kaunti-inĩ ya Nairobi, kuma na ndohio na mwago wa mwanya, aria maumaga ikaro-ini kiu magikũngũĩra miaka 62 ya gũciarwo gwa president Kenyatta. Ni agathĩrĩirio nĩ ũtungata wake ũteti-inĩ kũhetũkĩra nyĩmbo na ta president wa bũrũri kuma mwaka wa 2013 nginya 2022. Thutha wa nyĩmbo, president anyorokeirio irebata rĩa wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ na ciana bũrũri-inĩ. Happy birthday to the son of Jomo, the fourth president of Kenya. And today, allow me to celebrate, allow me to testify. It has been 4 years of non-stop thanksgiving to God after you held me in your arms. Na tondũ gũtirĩ ũkũngũĩri wa gũciarwo ũthiraga gũtarĩ na keki, president nĩ arengeirwo keki ona atarĩ gĩikaro-inĩ kĩu we mwene. Camo wa keki ĩyo ũkĩringithanio na camo ũrĩa areheire kĩama kĩa Jubilee na bũrũri arĩ ta president. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Uhuru. Happy birthday to you. Munini wa chairman wa kĩama David Murathe nĩ amũhũrĩire thimũ na acokia ngatho nĩ rĩciria rĩa gũkũngũĩra gũciarwo gwake. Asante! Happy birthday to you. Happy birthday, dear Uhuru. Happy birthday to you. Thutha ũcio mwago no kũngũĩri wathiĩ na mbere waoficini cia Jubilee nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro nakuo kũrĩa president aumĩte. Onjoria a thoko matinatigwo na thutha. Onao matabanirie ũkũngũĩri wao. Marugĩra president keki na kũmũinĩra nyĩmbo cia kũmũgathĩrĩria na kũmũcokeria ngatho. Nĩ mamwĩrĩte acoke mũciĩ na arũmĩra keki, makĩmũcokeria ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra. Agerie na acoke mũciĩ, oke atũrore, oke tũikare nake tondũ tiga ithuĩ hatirĩ tũkua Ngai amũhe matukũ maingĩ na Ngai amũmenyerere na Ngai agitĩre ciana ciake na Ngai agitĩre famĩlĩ yake na Ngai aromũtũria tũkamuona gĩthiĩ na mũtirima akinyĩtie mĩaka igana
gukuona kuo mwago itekire mathaa mothe ma miaraho onjoria makirugamia mihango yao na gukungwira mundu metete njamba ya bururi. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now. Only on View Sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hello, bekeno town atekana keno town taigua yuyu doi keno ni town ni rakura na ihenya fiu bururi-ini wa Kenya. Sasa tutirigaine niwe ndacokia keno ndukauge yagayanirwo na ndia kwirire kundu ti kungi guku ni na Wiri Gardens Keno Town iri o haha na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a 50 by 100 turakwenderia 1.5 million peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wafici Juja City Mall second floor kana uhure thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni mrakohe mweke wa malipo pole pole na Wiri na Craven Estate. Na riu we orore bara wega tungiona mutino ringi itu no tukue no kiutira uko kinegena uko muthenya every day no manegene. I am so tired of you Mukami. You are so annoying. Aria marahikania ni anana na ni datara matingiona nguo cio hiki aiko matire guku menaku. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitocokereria tuthie na mbere na mohoro ni ngatho muno riu turamurika mohoro ma mathako. Tukiambĩrĩria president wa kĩama kĩa athaki arũi ngundi bũrũri-inĩ Ruben Ndolo ni atetete akiuga athaki acio matikoretwo magĩtambũrwo nĩ thirikari ta athaki arĩa angĩ. Mũmbunge ũyũ wa tene aroria thirikari kũrũmbũiya athaki a mathako mothe hatarĩ gũthutũkania. Arĩtie maya rĩrĩ mũthaki Fatuma Zarika ũrĩa ũthakaga mũthako wa kũrũa ngundi gĩkĩro-inĩ kĩritũ wa thĩ nĩyo featherweight arĩ na nditimũrano nditũ mũthenya wa rũciũ na Fatuma Omari wa Tanzania nĩguo gũtetera ũhotani wake wa mũcibi wa thĩ mbĩtĩka-inĩ cia Altar Fight. Mbĩtĩka ĩno ĩgathakĩrwo Parklands barabara-inĩ ya Ojijo kaunti-inĩ ya Nairobi. Na hau mwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitũ hwainĩ ũmũthĩ
kwĩrĩkania atĩ nĩ tũrĩ mangĩ maingĩ hamwe na ng'ano cia nduthi marĩa tũgũkorwo twĩkũrehera wona ciehanda thaa ithatũ koguo ndũgathiĩ haraya niĩ njĩtagwo Kate